The tafarira ni ya gucanjamuka ithaini riri ni tugutega ndagika ciganona cia kuigua kiugo kia Ngai. Ni tugukorwo twi live on Facebook, tugukorwo twi mitambo-ini Kenya na Korea na Kenya. Arota Wainaina Shakes metereire muno mutungatiri Brandon Karanja events na nerarutire wira mwega muno ni orari events organizer Korea Kaibaga. Ngaya murathime no ndwa wira mwega ndonire agikirwo recommendations. Good job Brandon, good job. Yeah, lakini man, next time tubebe viti nyingi tuweze kukalia sisi wote. Tulikuwa dhao 6 ulibeba dhao 5,900. Watu 100 wakasimama. Ulikula pesa ya viti so. Haya, tunajua kuna edanga kidogo. Next time kuja nazo acha kuibia baka mchungaji na unaona amefanikiwa. Hata unego na huko kwa mwenye viti. Uliiba viti. Kaza kutuambia sasa nitaenda kuchukua na kuru. Na mimi tukakwambia who cares. Tukiwa na kezi ya Kariuki. Angetomoa Zagari watu wakalie. He did a very good job. God bless him. I'm so happy for you, Brandon Karanja. Oh yes. There's a guy called Elias Maina. Elias. Yes, he's in Nakuru. Anangojea mchungaji. Anangojea mchungaji akiwa pale Sankins Hardware, anasema ameweka volume. Amen. Nagetha customers yake cia ukasika iguaga ario kameme. Oh yes. Yeah, and he loves you. Kirinyaga tuangaliliwe signals. Technical wako hapa. Tafadhali Kirinyaga atupatikani. Angalie signals za Kirinyaga chap hapo, angalie kunaendaje. Tafadhali. Pretty Esther wanagojea mchungaji. Thank you. Karo Kingori akiwa Naivasha na ngoja mchungaji. Hana Juma Arajara happy WCW to you mommy beautiful girl all the way from London Milton Keynes. Na UK Milton Keynes. UK Milton Keynes. Brian Muniu wa Courage and Waters Zaruga tunawangoja sana Heritage Resort this Saturday. Jawa Qatar. President wa online ako mitamboni. Karaoke Enjoy wakiwa kule Frankfurt Germany. We are waiting for Reverend. Karibuni sana toko na Reverend Mwangi Zakayo. Ngoni no. Ngura wadhika. Alex waja mipishoni raisa rajori ya Kirinyaga gani? Si tunasikiza 92.3 ko very clear. Haya wewe ingia 92.3 basi. Ujaribu isi kama itashika hapo. Ama ni radio yake imekatwa mwaki. Na unajua iko si maybe imeguzwa mtambo na mtu. Igia online. Bila kujua. Igia online. Mambaze daito makoro metereire. Moto heni amagaikia. Toka yaro hau. Arori atherere. Wewe Kirinyaga heriku. Atwe goko. Na nituraigua. Tugethia mucere wa jamii episode. And we can hear you. Yes, properly. Ona ko Kirinyaga aca ko Kirinyaga kuria Muiga. Yes. Ben Karaoke wa the Tent Lodge arauga ona maratu igua wega fio maratu amukira na njira njega fio. Thank you. MC Kacaria girigiri arauga maratu amukira wega fio. Na girigiri ageithie JH. Na magoka kuria Heritage. Haria kara wageithie Mr. Wareire wa Tranquil. Salimike sana. Muthuri wa gututuga. Ona twathi Heritage no tukamba gukinya gwake twambe tuhurie cabaci cia gukua. Ni nakaguku. Ni mwana mahutaga utuko katagati. Engineer Tasha Rajira twetereire muno kuria Heritage Resort. Ona shiro wa Naivas kubwa. Wanatungoja sana cio gwiciria magakinya tene muno. Na team Shanjamuka ndirero he murata wito mwe wa team Shanjamuka uluzire muthuri wake. Pole sana. Tugukoro tugigika uria twagiriire. No Ngai ni Ngai. Ni Ngai. Ndirona mundu reto Marian Fiona waiting for our Reverend. Sawa. Tukurihoka bill kamwe nigetha Reverend wito Mwangi Zakayo akoro agituhujiria na nerarutire wira mwega muno kuria Kaibaga. Ndamunire thini wa memorial service ya mutumia ucio gwitwo Dorcas. He's a great man of God. Koguo ne gukoro agituhujiria na tutikwenda gukoro twina maundu maingi itha riri. Mathaa ici ni kuhorera nigetha twendo gutega ndagika ici tutari na riri. Na maundu maingi twambe turikira maria tureka niguo tuhote kuingira thini wa kiugo. Niguo Kenya ndo kujira ndarana niguo ni horerire riu. Ni na ndirenda riu biru ino ya WRC wa Beujire tugakoroko. Ucoke ririkane tugakorwo tukuria Kayole.
this Friday turehetwo ni petans na all bets maundu magakorwo mahiana uguo ndehe biru ino Gloria tumenya Junior ni ngiria bao kuri ima tumenya Junior ni arathaka wega muno umuthi no gugikungwira nakuo kwihura maniuru wathimura ona ku high five ihinda riri kwina heho ciana ni kugwatania mirimo mingi ta homa ni ndire na wasiwasi ithe tutumagira thabuni wa Deto ati urauga atia Deto ni njega muno iruaga na germs iria cirehaga mirimo makiria maigana rimwe Junior thambaga na thabuni wa Deto maguthaka mubira niguo ndakagwatwo ni murimu haya niguo ona nie ndingitigwo thutha ambiriria gutumira thabuni wa Deto umuthi Deto Sure. Introducing Tujiamini. We aim to recognize, appreciate, and empower your dreams through providing part of support you need to achieve your dreams. Every contribution counts, from the player on the field to the fans in the stands, and even our journalists telling our stories to the world. Tujiamini. Let's believe in ourselves. Thank you so much. Leo tuguthie moja kwa moja ni ndirona ni microphone ha ira rutirwo kawira uguo nigetha tuigue kiugo kia Ngai ni arathondekwo tige gwikuja this holy week. Yes, tomorrow being a holy Thursday. It's a holy week, holy Wednesday, holy Thursday, Good Friday. Tukoro twina mchungaji witu koguo riu no riboro mugukuutiria ha ndagike cigikinya 2-3 tukoro twina Reverend Jason na tukwendete rwimbo rwega muno tukinyita Rev Mwangi Zakayo ogani goko gwa kameme ka muingi nigetha tuhe irathimo cia gukorwo tukihinga mweri uyu na tondu ni njui ni umunyotaire muno nidirakuona tunagoja neno tunagoja na kuona na mimi nasikia riu mwe gukorehera Reverend nigetha akorwo agitugeithia na thutha ucio akorwo agituhe kiugo kia muthenya wa umuthi na nie ni njitikitie na ngetikia muno makiria ati Ngai
witũ nĩ egũtũrathima. Mwathani Ngai arogocwo mũtungatĩri hĩndĩ ciothe. Nĩ ndakena na nĩ woka wĩna matonyo mega nĩ wagĩkorwo we nĩ ũratũtwarithia Holy Week. Nĩ tũgũka wega na no twĩ wiki-inĩ ĩrĩa ĩragwo ya Holy Week. Oh yes, nĩ tondũ wa gũgĩkorwo tũgĩ-celebrate ũhoro wa Easter. Nĩguo nekĩrĩ oro hakuhĩ. Yes, ndagĩũka ndĩ sawa. Amen. Nĩguo. Karibu sana. Thank you. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ akũnyoteire mũno. Na mbere ngũnyite ũgeni gũkũ gwa Kameme. Nĩ wokĩte mweri ũrĩa ũngĩ na tũkĩhinga na irathimo cia Ngai. Ngai tũmuonete ũguo na maitho na nĩ njũĩ no tũkũrathimo nginya ũmũthĩ. Wateithĩrĩria Pastor Beth Wachege nĩgetha nake tũrokanĩre mũthenya wa Monday. Nake ahingũre mweri wa wena. Na ngũcokerie ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũranyitĩrĩire our daddy, son of Nyandarua, Ndagĩtarĩ Bishop JJ. Mũndũ eka wega rekerwo nĩ eka wega. Ũramũnyitĩrĩire ona tũtingĩhota gũkũrĩha ithuĩ andũ a Nyandarua. Ngai akũrathime mũno. Ona ndigwĩciria wĩ wa Nyandarua na ũrarĩ ho gũtũkĩra ithuĩ andũ a Nyandarua. Mũndũ ekĩte wega rĩ nĩ hendagwo nayo gacokia wega na ũkaũrĩhana wega. Oh yes. Rĩrĩa ndĩũka tondũ nĩ ndĩkũhe karũgano gakwa rĩ na no nginya ũke. Rĩrĩa ndĩũka ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire ngatuĩka mũtungatĩri na ũrĩa ndatũĩkire mũtungatĩri. Ndĩ handũ kamũtĩ-inĩ ndahunjagĩria kamũtĩ-inĩ rĩ mũthuri ũcio ndamũkora rĩ nĩwe wanyamũkĩrire na moko merĩ na agĩtĩkĩra kũnyamũra na thĩinĩ wake agĩtĩkĩra nyingĩre ũtungata-inĩ wa priesthood. Koguo ũcio nĩ baba. Rĩu no nginya ingĩrekire njuici-inĩ ya mwana akĩrũgamĩrĩra ithe. Nĩkĩo kĩratũmire ngorwo ndĩ kũu. You did a good job. Ngai wa muoya tũrĩa kũrathimĩte. Ona rĩrĩa agakorwo we atarĩ ho bishop Ngai ndakanage gũkorwo hau nĩ ũndũ waku. Koguo geithia mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũthikĩrĩria wa Kameme oke na hinya wa kumagaragaria na kumathengia ona kumaikarira na hau niho tukwanja muthenya wa umuthi. We urathikiriria muthenya wa umuthi rugano ruru ni andu aingi ni marui to ni turu celebrateaga muno o mwaka hindi ya Easter. Ni tukoragwo tukimenya wega muno makiria ati mbirire ria Mwathani Jesu atonyirio na agithia agikomio mungu-ini aria mamuigite ho ni macokire makihanyuka magithie kwi mundu gwitwo Pilato makimukora makimuhoya rutha makimwira
tondu mundu ucio riria arari muoyo arehitanagia na hinya wa Ngai na akauga ati ona korwo no kuthia ati no akariuka makihoya rutha thiini wa Mathayo 27 mundu ngithoma kuma muraini wa 62 makihoya rutha kwi Pilato makiuga ni mekwenda maheo arangiri aria mangithie marangire thiini wa mbirira nigetha gutikanagie no ndungituma Kristo Jesu akariuka ume mungu-ini na kiugo kia Ngai kinjiraga wega muno makiria mathie kwe Pilato akimahe rutha akimera inyui ni mukoragwo na arangiri anyu na tondu ndamunengera arangiri akwa ni mukoiganenie ndimatumire mamuhingurire ngwenda mutumire o arangiri acio anyu mathie marugame thiini wa mbirira ona meke uria wothe mangika ni ndamuhe watho na maandiko makira makauga andu acio makainuka makenete magithie magietha arangiri makimaiga thiini wa kaburi ria Jesu akometio na magicoka magietha ihiga ria inene na nigetha kumenyekane ihiga riu riari na watho makirikira muhuri wa kuga ati undu ucio ni wekika na wathani wa Pilato no undu uria ungenagia ni umwe ona mamuigite mungu-ini na makaiga arangiri gutiagiriria iguru ritumane ni tondu riria iguru riatumana no nginyagia kuringeke kiama iguru rigicokanirira rigituma muraika wa Ngai nake muraika atumirwo agiuka hana githingithia maandiko moigaga agiuka akieheria ihiga muraika arekia guka akorire arangiri aria marangirite agiuka makimwona makimaka tondu okite ina fomo ya githingithia muthenya wa umothe ngwenda kwareria mundu maundu maku mothe marugamite umuthe nguka ngwareria we ukinyete ukatetia Ngai ni tondu wa maundu gukurituhira no kwatekeke mweri ucio wa gatatu maundu ni marakurituhire muno no kwatekeke biashara-ini maundu ni mararituhite muno no kwatekeke economy-ini yaku maundu ni mararituhite muno no kwatekeke muturira waku kwe maundu maritu marakugiteire hinya but I'm here today nigetha njoke ngwire iguru rigutumana no nginyagia maundu magaruruke muraika uria watumirwo kuma iguru okiria hana githingithia agituma arangiri aria marangirite mbirira othe mainaine na mamake onginyagia makiremwo ni kumugiririria tondu iguru rigutumana ona korwo arangeri no marugame matingigiria mubango wa Ngai witu hinge muthenya wa umothe ndoka gukwira atiriri maundu macio maritu ukoretwo kigerera kurabatarania iguru ricemania ni tondu waku na wona iguru riacemania kiria rigwika ni gutumana na wona riatumana no nginya maundu macenjie Ngai angigutumanira thiini wa wira waku muthenya wa umothe ndoka gukwira angitumana maundu maku mothe no kuhinguka mangihinguka muraika uka undu wa mbere uria ekire wari guthengia ihiga akiregaragaria na akiriikarira ndarikira thiini wa kiugo kuriikarira ni ati maundu maria makoretwo magutindikite maundu maria makoretwo maguikarite magaguikarira ni kuri ndi tuikaragirwo nginya ni maundu tukonaga maundu ma ni megutunina kwi ndi ungiikarirwo ni maundu wonage nginya Ngai tata kuiguaga kwi ndi ungiikarirwo ni maundu o nginyagia urugame ta Ayubu wandiririe kumutetia ukimuragia woi Ngai wakwa kae wandiganiirie no ndoka gukwira umuthe mweri uyu utanathira mweri wa gatatu ni ati kwena undu gwikika mahinda-ini maya turi ma Easter ni kuri kiama Ngai ekuringa ni kuri murango Ngai ekuhingura ni kuri ihiga rikweherio riri turite ri buroko muturire-ini waku maundu maria makuhingaga maundu maria makurigagiriria maundu maria marugamaga mbere yaku ndukone wega muthenya wa umuthe ndamariria na mugambo wa Ngai ndoiga mbirira irohinguka mahiga mothe marogaragara nigetha we wone wega no tugi wa Ngai nduguthinika ringi ndugutangika ringi ndwari o we nayo ndigukunina ringi indo ciaku itiguthirira thibitari ni tondu iguru kwi Ngai na nioi gutumana na atuma muraika no nginya ihiga riehere ni njui ndirakwariria ni urathikiriria na ni njui ni uretikaniria na kiugo giki
ati omothi ni muthenya wa Ngai gutumana nigetha ihiga rituike ria guthengio ndio ene maundu mariko macio maritu mwinamo no ndoka gukwira muthenya waku ni umuthi ikorwo no wirathire uga muthenya waku ni umuthi ndatangatha ndoiga umuthi niguo kiama gikuringika gwitikia ni kugia nama ono tari urona undu ucio wothe uhoeire Ngai witu ni akuringa kiama undu ucio muritu ugereire Ngai witu ni akuhingura mirango muraika atumwo undu wa mbere wari kuhingura ihiga akirigaragaria na akiriikarira maundu ni maturituagira ringi no ni kuri muthenya urakia onawe umaikarire ngoma ni atuthinagia hindi na hindi ngoma ni ahoyaga rutha turia hoire hindi ya Ayubu no ndahoyo ngoma ndegwika experiment yake nawe kwena undu mweru urekika kwena kiama uraringirwo ni Ngai muturire waku ni ukuhinguka namo maundu maku ni mekugacira. It is not yet over. Agikurwo ni wehokete Ngai maundu maku no megucenjia. Maandiko moiga Mariamu Magdalena na Mariamu ucio ungi makiroka rucini magikora mberere ria hari hinge ni ahingukite kuri andu magakuona moragie warathimeirwo ku kuri andu marikuona moragie maundu maku macenjeirie ku kuri andu marikuona muthikiriria wakwa manjagie kuria kae Ngai amwehokeku atia andu aria monire Ayubu after guthindika macokirio roho kuria kae Ngai uyu amuririkanite atia Ngai acokereria Ayubu amucokeirie kindu na kingi ona ndoka gukwira ho kirathimo kirio kwamukira mbere ya Ngai it is a double portion. Ayubu acokeirio kindu na kingi na we ndoka gugutangathira uhoro wa maita mere mo Ngai wa Ngai Ngai arokugaira kirio kubataire Ngai arokuhingeria kiria giothe ubataire tondu ekurekereria muraika no nginyagia mbirira ciothe mbirira cia mawira mbirira cia ihiko mbirira cia maundu maku maundu maria mothe wateire Ngai aroka gukuriha na egukuriha kindu na akurihe kindu na kingi angorwo ni wira wari naguo kihara Ngai eguka gucokerie na egugucokeria kindu na gucokeria kindu na kingi angikorwo mirango yaku irari mihinguku etekaniria nanie utangathe na rurimi rwaku uge maundu ni mekwagira. Amen. Thiini wa ibuku ria kuguureria 3 wa 7 maandiko marakira makauga atiriri uria okuaga cabi cia kuhingura mirango ya Daudi akuaga cabi agoka akahingura na akahinga etagwo Ngai Ngai uria uhinguraga na akahinga arokuhingurira kirathimo kia mweri mweru uria turathie gweterera nigetha tuingire mambura-ini maya ma Easter o turia tuga celebrate gukua na kuriuka gwa Kristo Jesu maundu maria moru marokua no maria mega maroriuka kurogia no ndu ugucenjia thiini wa muturire waku toya ndumirerie no megwatire toya ndumirerie no metwe yaku uge maundu maku ni mekoriuka wone Ngai agika witikia na kugia nama ono tonete kiria urabatara no kugia na witikio kiria urabatara no kwehoka Ngai kiria urabatara no kuiga kirigiriro giaku ohe Ngai na kiena cabi cia kuhingura na kuhinga undu uria ungenagio mwe wa Ngai ni ati angehingura gutiri ungehinga naguo ria hinga gutiri ungehingura ndake oyo mothe ahinge maundu maria mothe moru ohoro wa ndwari mathire macira iko kwaga thayo maundu maria mothe marugamite makana blockage maria mothe mahingite muturire-ini waku aroka mahingerie amahinge na mahingire kundu matakoima gitumi giake kuingira kaburi-ini thikũ 3 kwari nigetha athia gatunye ngoma macabi nigetha kirathimo kia Daudi gigatuika gia kuonekana umuthi urotuika the reason yagitumate Easter ino maundu maku ni megucenjia ndagika imwe he Ngai no itume muturire waku ucenjie ndagika imwe he Ngai no itume ciana ciaku igaruruke ndagika imwe he Ngai no itume biashara yaku yarahuke ndagika imwe he Ngai no itume mundu murwaru ahone ndagika imwe he Ngai no icenjie muturire waku ndakwira we ni ukuona undu mweru nake Ngai ni egukuringira kiama tiga komaka ndugakue ngoro muthenya waku ni umuthi tondu uguo niguo kuri korwo mundu uria watuire karia-ini miaka 38 korwo ni amenyaga ati muthenya umwe Jesu ni agoka angiageire na gukiririria na gweterera nginya rĩrĩa Jesu agoka maandĩko thĩinĩ wa thaburi maugaga gweterera njatagĩrĩra Ngai ngirĩrĩirie thaburi 40 mũraini wa mbere wĩtongorwo nĩũnogete nĩ gweterera tiga kũnoga eterera no kire tondũ igũrũ nĩ rĩkwaria
tareke ngũhethirie mwe kĩrĩa gĩatũmire Ngai akaririkana Ayubu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 40 maandĩko makira makauga rĩrĩa Ngai acokire gwatuĩka nĩ ekwarĩria Ibrahimu akĩmũria we ũtendete kũhotwo gwathi atĩa ũng'eng'ane na niĩ. Nake mũndũ gwĩtwo Ayubu akĩoya moko na igũrũ agĩkira agĩcokeria Ngai akĩmwĩra rĩu nĩ ndakira nĩ njarĩtie mũno na ndionete umithio. Kwende tũtetaga mbere ya Ngai, kwende tuneganaga mbere ya Ngai, no nĩ kũbataraga rĩmwe tũkire tondũ wona wakira kĩama no gĩkũringĩka. Kira tu rĩu Ngai arie, mũtingĩaria andũ erĩ. Kire kiratũma we ũthikĩrĩrie nĩ tondũ niĩ ndĩraria, we ũrathikĩrĩria nĩgetha ũigue kĩrĩa ndĩroiga. No korwo we nĩ ũraria nani njarie tũtingĩiguana, no nginyagia mwakire nĩgetha ũmwarie. Ndahoya ũmũthĩ we ũkire Ngai arie, na wona Ngai aria ekwaria maũndũ mega, wona Ngai aria ekwaria kĩrathimo. Maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 33 mũraini wa gatatũ augaga nakuo kanua ka Ngai nĩ kahingũkĩte eharĩrĩirie kwaria. Ndahoya ũmũthĩ aria nĩ tondũ waku. We ndũgũthĩnĩka, we ndũgũtangĩka, we ndũkuona ruo, maũndũ maku nĩ megũcenjia. Aingĩ tũturĩirwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkia. The book of Hebrews chapter 11 gwĩtĩkia nĩ ũkagĩa na mona gũtonete. Kĩrĩa ũrenda na kĩrĩa wĩrirĩirie ndũgakue ngoro, ndũgatetie Ngai rĩngĩ, eterera tondũ kĩama nĩ gĩkũringĩka. Maũndũ marĩa twĩhokagĩra Ngai gwĩka etagwo Ngai kuga, Ngai kũhota na Ngai gwĩka. Nĩ njũĩ nĩ aiguĩte makaya maku, nĩ njũĩ nĩ aiguĩte mahoya maku. Maandĩko maragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 4:34 nĩ atĩ ona tũtamwĩtĩte nĩ akoragwo akĩmenya, ona tũtarĩ tũramwĩra nĩ akoragwo oĩ, ona tũtarĩ tũrahoya nĩ akoragwo aiguĩte. Aiguaga marĩa mothe twĩciragia, ona marĩa makoragwo ngoro-inĩ citũ. Ndagĩgũtambũrũkĩria tha ciake. Ndahoya ũmũthĩ Ngai witũ akũringĩre kĩama. Ndahoya ũmũthĩ mĩrango yaku ĩhingũke. Ndahoya ũmũthĩ Ngai akũringĩre kĩama, tondũ ũndũ ũrĩa wothe twĩtagĩrĩra ũcio nĩguo Ngai ekaga. We wĩtĩkĩtie wĩhoke Ngai na nĩ ũkuona wega. We wĩtĩkĩtie wĩhoke Ngai na nĩ ũkuona kĩrathimo. We wĩtĩkĩtie wĩhoke Ngai na maũndũ maku nĩ megũcenjia. No ũkorwo gĩtũmi gĩa kameme kũhingũrĩrwo mũthĩ nĩgetha mũndũ ũkuĩte ngoro acokie kĩrĩgĩrĩro, tiga gũkua ngoro rĩngĩ. Ona arĩa wonaga me mbere kwarĩ hĩndĩ marĩ kũraya Ngai akĩmareharehaga. Ona we kũu ũrĩ Ngai arokũreharehe, Ngai arogũkinyia ona we ikarĩre o ũrĩa wendaga. Mũthenya ũmwe he Ngai no ũgarũre thikũ ciothe. Ahũthagĩra kiugo kuga nĩ kũgĩe gũkagĩa. Ona niĩ ndoka na kiugo gĩake, ndauga kũrogĩa na mwĩhoko, ndauga kũrogĩa na kĩrĩgĩrĩro, ndauga kũrogĩa na maũndũ macenjie, kũrogĩa na maũndũ mangĩgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru marũanĩrĩra o ta ũrĩa Thaburi yugaga, andũ arĩa arwaru marũanĩrĩra mauga nĩ ahonu. Na warĩa makorete mathĩnĩte ngoro maromenya gĩtũmi gĩa gũthiĩ mũtharaba kwa Jesũ. Arathire nĩgetha athĩnio nĩgetha ithuĩ tũtikanathĩne. Arahũrirwo iboko nĩgetha ithuĩ tũtikanatangĩke. Arathire arona ruo nĩgetha ithuĩ tũtikanaigue ruo. Ũmũthĩ ndakwarĩria na njĩra ya gwĩtĩkia atĩ Kristo ndegũgũtiga mbĩrĩra-inĩ. Maũndũ maku no nginya mariũke. Gũthĩnio nĩ agũthĩnio, ona kũnyitwo nĩ ekũnyitwo, ona iboko nĩ ekũhũrwo, na mbĩrĩra-inĩ nĩ ekũigwo. No ũndũ ũrĩa matoĩ arĩa meciragia mena hinya igũrũ rĩa Kristo Jesũ, hatirĩ hena ũndũ ũmwe matoĩ nĩ atĩ gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria mũthenya wake wa kũriũka ũgariũka. Ona we ndakwĩra ũũ, gũtirĩ kĩgiria ona kĩmwe kĩngĩrũgama kĩgirie mũbango wa Ngai kũhinga. We ũrĩ ho mũbango-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo Jeremia nĩ aririe thĩinĩ wa Jeremiah 29:11 mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩakwa, mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩaku, mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ ritũ ithuothe nĩ mweciria ma thayũ na ma kĩrathimo. We ndũgũthĩnĩka nĩ tondũ mweke ũrĩa Ngai akũhete nĩ wa gwĩtĩkia, na wona wetĩkia Ngai ageka. We nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kiugo no gĩtũme maũndũ maku macenjie. Angorwo nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kĩanjie kũruta wĩra oro rĩu. Nĩ njũĩ tongorwo ũranjigua wĩ gĩtanda-inĩ, mwĩrĩ waku ũiyũrĩte ruo, kana ũgakorwo nĩ ũgurarĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Gwĩtĩkia gwaku kũrotũma ũhone na ũhonio nĩ Kristo Jesũ. No ũkorwo wĩ wĩra-inĩ ũrarora biacara yaku ũkaga nginya mwĩhoko nayo, ũgakira ũkoria ũkũrora nakũ. Ndakwĩra rĩu ndũkũrora kũndũ kũngĩ, ũkũroria maitho maku igũrũ, tondũ mũndũ wothe ũroragia maitho make na igũrũ Ngai witũ nĩ amũrathimaga. No ũkorwo we nawe wĩ hau
ni ukirete ukarigwo kurora naku muico wa mundu gikoragwo gikianjiriria kia Ngai riria mundu akinya muico hau niho Ngai witu anjagiriria ndoka gukwira we maundu maku matikinyite muico angikorwo Ngai ni umwihokete aria mana mwihoka ni monaga wega aria mana iga mwihoko hariwe Ngai witu ni amekaga wega thiini wa mavaifu kuria Ngai ria Ezekiel 37 muraini wa 10:11 ugaga nake roho wake njoya akinjira thie uhingure mbirira nigetha mahindi maria othe matunyitwo kihoto kio monekane ndio ni maundu mariku maku mathukite no ukorwo ni cira we naguo, but I'm here to prophesy, I'm here to declare ati umuthi uma muthenya waku wa gucemania na Ngai, uma muthenya waku wa mbirira kuhinguka, uma muthenya waku wa iga kwehera na rigaragario. Takena wone ati muraika atumwo ndokire na njira ya ngungo, okire na ihenya muno kundu mandiko moigaga okire akieheria ihiga akirigaragaria na akiriikarira maundu maria maraguikarire riu ni ukumaikarira maundu maria mothe marakwagithitie hinya we riu ni ukumagithia hinya ni tondu wa kwehoka Ngai. Tiga kumaka, ndugakue ngoro, iga kerigiriro gia kuhe Ngai. Mweri wetatu ona ngikorwo akurituire mweri wena ni njui ni ugukorwo wi mwega ona ngikorwo maundu maku marari maritu Ngai witu hamwe nawe na ni egwika wewe tekaniria kiama kiroringo Ngai aroringa kiama mirango yaku ihinguke mirango ya irathimo irohinguka na Ngai witu akurathime. Reke tuhoe. Mwathani wanjirire kuria guothe ngarugama njarie wihokeku wa kiugo giaku ni ugakiuma thutha kionanie hinya waku no hoti waku. Umothe njukire mitambo-ini ino njariria andu aria marathikiriria na aria maranjirorera Ngai witu uria ugeragira njira-ini iria andu matangimenya igerera kuoringa kiama kuria kwina mahiga mahingite irathimo citu umagaragarie umeherie nigetha tumaikarire. Ni tuthinikite muno no riu ni twerathira maundu maitu ni mekwagira. Ririkana muthikiriria uyu uratuthikiriria Ngai witu muhe gitumi ya guthie na mbere gukwihoka maringire ciama aria arwaru mahone aria mena mathina maririkane aria makinyite muico tuika kianjiriria thiini wa miturire yao. Ndatamburukia moko makwa mbere ya kigongona giaku Ngai wakwa ndameteria kirathimo ni tondu wanjirire ingikahoya Ngai witu ni ukaigua ni ndamahoera thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mwana ona Ngai Roho Mutheru ithuothe twitikitie ni tuge amen na Ngai witu amwike maundu mega. God bless you. Ihiga ni rikugaragario na riagaragario no ukuriikarira ni tondu wa Ngai. Amen. Let it be so. Amen. Amina. Tutumirwo kiroko mukinyithia magoro makwa kuria gukindiru murithi moyo wakwa nyekine nduru we makeria uria ndanataririo mundokeria mihomo mieru kiroko mukinyithia magoro makwa kuria gukindiru murithi moyo wakwa nyekine nduru we makeria uria ndanataririo igoro amothe shugo chakanwa kwaitigana bonene nashama wekara we more than
igoro wamo. Thank you so much Sadala na modogo eto Paul Waiga jorwe borwega muno metambo-ini ya kameme kayo kamoige ne gatho muno Rev Mwangi Zakayo ni kiugo very powerful. Thank you. Nithu nitwage na mwihoko niguo na nitwetikia ati maundu nimekwagira na nithu tuguikarira ihiga riu no nginya turiikarire. Amen. Maundu mangi menda goka maikarira thina uria twari naguo tika ni twa guikarire ni watuikarire. Oh yes. Kwi ndi twakira tukonaga andu mena indo agwo niki. Oh yes. Kona mundu akiria wega ukerireria kona mundu akiambata kirima hanyukite ndurenda guikarira thina ucio winaguo ini ni tukuikarira kona mundu akiambata kirima haicite kirima uguo agikiambataga tukarigwo ni ati arakiambata. Oh yes. Kumbe Ngai nari agakondu Amen. Riu ndike ndomereria mundu ndimwire ona yo riikarire. Amen. Thina ringi nwenda gukawikarira wikarire utige gutuikarira ndo niguo thina ungiwikarira ukuonagia thina na ni gukutwara irima-ini. We believe in that. Na ni ngatho muno mutungatiri Ngai akurathime muno ona ithuĩ kameme na niĩ wa Kirumba twina chef tugakwendithiria pasaka njega Easter njega na kũrĩ andũ aingĩ muno maranjĩra ũkoragwo mwena ũrĩkũ no wega tũtarĩrie nigetha tũhote kũrĩha bill ĩyo ĩngĩ na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Muthikiriria wakwa thengio muno makĩrĩ nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria njĩtagwo mũtungatĩri Mwangi Zakayo ndungataga na kanitha wa priesthood na ndungatagĩra mwena wa Kiambu. Kiambu mũndũ ena Nairobi oyaga ngari cia igana rĩmwe cia gũthiĩ Kiambu town no ndũgũkinya biũ kũmera makoige cukuru-inĩ wa Kist. Ũngĩkinya hau no ũrie kana kanini kana mũndũ wa boda boda mũrie kanitha wa Kamũtĩ-inĩ nĩ egũkuonereria na nĩ ũgũka hau na tũkoragwo kũ mũthenya wa Sunday na tũkoragwo kũ mũthenya wa Friday. Friday nĩguo tũkoragwo na mũthenya wa huduma kuma thaa 3 gũthiĩ ũguo nginya harĩa andũ megũthirĩra tondũ magĩũkaga aingĩ no ngĩgĩtua gũgĩũka ũgagĩũka tene no ũgĩũka kũ no tũkũhoya hamwe. Nĩ nyonete andũ aingĩ magĩũka makona Ngai na kĩama gĩkaringĩka. Ningĩ ũngĩkĩrigwo nĩ njĩra no ũhũrĩre thimũ yakwa 0708 111 777 0708 waranirie na mutungatiri witu Rev Mwangi Zakayo. God bless you so much. Thank you. Ngai thina mbere na gukurathima. Amen. Ni ngatho. Thank you. Happy Easter. Thank you. God bless you. Ndacokia ngatho. Happy Easter and God bless you. Thank you. Ulikirete. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩrĩ nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kentank rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra gũtigĩra 30